Kenya ni umwe wa mabũrũri 192 maria marũgamĩrĩirwo kĩgomano-inĩ kĩa monanio ma wonjoria bũrũri-inĩ wa UAE mũciĩ-inĩ wa Dubai. President Uhuru Kenyatta arĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ na nĩ anyitĩte ũgeni aigithia moke monjorithĩrie gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩmerĩra ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. I wish to assure the audience here today that Kenya is open, that Kenya is safe, that Kenya looks forward to your business, to your partnership. The legal framework for investment provides adequate investor protection in line with most international standards, including safeguards to property rights. Uthaka wa bũrũri ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi kuma ituri itiganĩte cia thĩ nĩguo Kenya ĩrendie na njĩra nene Dubai. President akinyita itemi rĩrĩ kũgathĩrĩria maũndũ mangĩ marĩa Kenya ĩting'ũragia namo. It is my pleasure to welcome all of you to join us in celebrating Kenya's richness and our diversity. This which shall be showcased throughout this week, and tomorrow we will be showcasing our cultural diversity, which is the second most important attraction to Kenya, through song, dance, cuisine, and our fashion, as we welcome you all to celebrate with us. President Kenyatta abete kũgĩa na gĩikaro na mũthamaki wa bũrũri wa UAE niwe Sheikh Mohammed bin Zayed. Mbere ya ekinyĩtie mũcemanio-inĩ wa wonjoria kũrĩa ahinyĩrĩirie maobitha nene thirikari-inĩ kũhũthĩra ũgĩ wa mabũrũri ma Arabu nĩguo gũkinyanĩria irathi cia igũrũ cia wonjoria na ũthundũri. Mabũrũri ma Arabu nĩ mathondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ Akenya makĩria andũ ethĩ. President agĩtambũra ũiguano wa Kenya na Dubai rũhonge-inĩ rwa ũkui. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.